Thukuru-ini wa muthingi wa Pogate uria uri Kakamega ni kuwa Ūrūgamīrīri a thukuru imwe kīūmbe meyumĩrĩtie gūtetera gĩthomo gĩa CBC makiuga ni kĩrateithia hanene gũkũria ciana na njĩra ciothe gũkĩringithania na kĩa 844 kĩrĩa gĩkĩrĩire gĩthomo kĩa mabuku tu. You see a child who's just music all over, and you can easily say this one is supposed to be graduating into performing art. We have those who don't do well in written work in class, but when we take them out for activities, they are the best. So you are able to see this child can be built in this particular area of career. Matarĩirie atĩ mũtaratara ũyũ ũbangĩtwo ũndũ atĩ itanya rĩaguo nĩ kũhotithia ciana kwĩĩkĩra maũndũ na moko macio. And when you go back to the 844, the 844 was really on the development of cognitive, where the children were just taught things concerning the mind, the knowledge. But here, children are taught about practical work. Since CBC has a lot of practical, as my fellow parent has said, and a lot of hands-on, so this child is able to learn whatever they require. So if they, by the time they are through with school, these children should be ready for the job market. They don't really have to wait to be employed because they can have something to do with the skills they learned in school. Lady President William Ruto endekithĩtie kuuba kamĩtĩ ya gũthũrima gĩthomo gĩkĩ gĩa CBC ihoya rĩao nĩ korwo kĩarekwo gĩthiĩ na mbere makiuga kũngĩkinya nĩ kĩaninwo handũ wa gũcoka 844 ona nĩ kaba moerere mũtaratara ũrĩa gũthomithagio thukuru-inĩ cia gĩkĩro kĩa mabũrũri. I hope the committee that has been formed will not abolish it because it has positive impact on the children. As a school, we have decided that if this is scraped off and we are supposed to go back to 844, we will not go back to 844. We choose now to embrace international curriculum, which is more like CBC. Kĩagago gĩa gĩthomo gĩkĩ gĩa CBC gĩtumũkĩte rĩrĩ gĩkundi kĩa mbere kĩa arutwo rungu rwakĩo arĩa marĩ grade ya 6 merekeire gũikarĩra kĩgeranio kĩao kĩnene mweri-inĩ wa 11 mwaka ũyũ nĩguo marĩkie gĩkĩro-inĩ kĩa mbere gĩa gĩthomo gĩa secondary nĩkĩo junior secondary. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.